Riri wa Inoro TV twi guku thiini wa itura ria Igegania na nikurokire kiha kinene muno rucini rwa umuthi thutha wa baba umwe gukorwo akiuraga mwana wake na ni mwana uratuika ni wa gatagati ka miaka 5 na miaka 6 ni ndeto ikimakitie aikari na njira nene na oho athii na mbere na acoka kwiruta muoyo na njira kwita na haha ndina aikari a itura riri aria ngwenda tukorwo tukiaraniria nao nigetha makorwo magitwira hihi ndeto ino mamioete na njira hana atia na hihi kana family no nigikoretwo na ngucanio cia kimucii o ta uria turakimenya micii igikoretwo ihana mahinda maya tujiri nawe maito kuhiriria haha tujie na marito maku twire ndeto ino mukorire na njira hana atia ni njitagwo Pastor Naomi Mukamu wa Ndungu ni rio itura ritu ithuĩ tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa itura rĩrĩ ritũ ona ti ũndũ wa mũthuri ũyũ tu tondũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũkorire na njĩra nditũ mũno na rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene na ũrĩa twĩ na ũritũ mũnene nĩ atĩ itura rĩrĩ ona twĩ na mwanake ũngĩ wĩ harĩa mũrimũ ũtathikĩtwo o wa kwĩita tũrarĩ na ũngĩ harĩa haha wa grade 10 onake no njĩra ĩyo ya kwĩita ithuĩ twĩ na thĩna mũingĩ mũno na nĩ tũkũhoya tu tarĩ korwo no twĩtĩkĩrwo tu nĩ atungatĩri nginya arĩa angĩ me itura rĩrĩ ritũ tũcamanio itura rĩrĩ o haha kĩharo-inĩ gĩkĩ tuke tu tuhoe nigetha tuone thina uria uragia andu aitu na kindu kiria ingiuga ni undu wa mbeu njithi rekei thina wa tukora tukagia na uhoro wa gucia uraria na mundu ucio ungi nigetha muteithanie na gwitaga Ngai muno ni undu wa maundu maria maratukora tondu gutiri undu ungituma ati gutuike ati thina ni uguthira tondu wa kwigera ngero ugutiga thina kwi family utige thina kwi muciari utige thina kwi community yothe ni ngatho reke tukorwo tukiaria na muikari ungi wa guku Igegania tonjiri na maritwa maku twire ndeto ino umioete ati wita muciari ni ndeta muciari wa ciana ici tondu muciari ucio wa mwana uturia no tukiria marika mamwe ugira wa makiani ati twaroka kwara rucini ni ndeto yake ya mwanake kwita na gaita mwana undu ucio niguo atumakia muno tondu tuone giko ta kiu wa mbere riu ni mwanake ni magoraga haria gatuku to njitagwo Ndau wa Thubu ndi moru wa biashara mangu na gatukuyu koguo ni mwe customer yakwa ni ndorwo ni customer na twamaka muno ni kuigua kiundu ta giki mweri ucio rathirire kana ni karia itire ka grade 9 mweri kiumia giki mwanake ni aitira aria muri ndagitari munene muno aria ita riu ithuĩ tũrĩ amaku muno tukarigwo ni ati itura rĩrĩ ritũ rĩkĩte reke tukorwo tukiaria na muikari wa mwisho kuhiriria haha ukoka haha tojina marito maku turorete haria utwire ndeto ino kana ni amuhutia mwita aikaria guku Igegania njitagwo Florence na uku niko gwitũ itura in fact ni basito kiundu giki ni gia tutiga ntwatindira ni gutire mundu tanaumia itha kana ni tukorite by blood kana twamaka muno ginya ciana ni twina kieha tondu ni kwagagaya tondu giki tikio giko kia mbere oguo yangi maraiga ni tumakite twitaitura tondu onoko ni kuranyuo tutigiwa ati joini wera gituma yes gutiaga ma differences ma missing ni guturaiga no ni hakwa ni ndona hena roho racera guku yeah ngatho uguo niguo maundu makihana kuma guku Igegania gatundu ya rũgongo ni ndeto tuguthie na mbere na kurumanira nayo nigetha tukorwo tukirehera mwiroreri wa Inoro TV ndeto gitau ya uria maundu magukorwo makirikirira mwena uyu na oho no akigua itura riri ni rigumirwo ni thina munene muno wa anake athuri gukorwo makiita na kuringana na ikari marakiuga ati andu o maguthie anana ni makoretwo makiruta muoyo na njira ya kuita thiini wa itura riri na koguo magakiuga no mende uteithio wa atarani mahoya kuma kuri ahunjia na maundu macio mothe nigetha thina uria ukoretwo ukigumira itura riri ukorwo uri wa gwicoka na thutha kuma guku gatundu ya rũgongo handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Weru wa Mwangi.